gikoragwo ari gikeno giakwa mwiroreri wa Kameme TV hindi ciothe gukwamukira na makiria muno muthenya wa kiumia riria tukona tabarira ya kwibanga mahindo ta maya na ngagikena muno gutanya ati kiumia ku ni kwetwo kiri kiega ni njitagwo muthoni wa Gacuri na ngakihoka ati onawe wi mwega gukinyiria ithari ni wakorwo watamburukirio mohoro maitu na njira igwete na ru ningi na ithu twacoka kurika ho nigetha tukorwo tukiaria maundu makigie micii tukorwo tugitara andu aitu maundu maria megutuma miture itu irugamene ni nguririkanagia wega ati Kameme TV ni muthigi wa nduriri na no wega tukageikara tukiaragia maundu ma megutuma micii irugamene tondu ni tuyatiria mucii wa rugama maundu mothe maitu mathiaga wega mutumia mwetagwo Mother Teresa aigire ungienda kugia thayo bururi-ini ni wega uthie mucii gwaku ukende andu aku na maundu mothe ni megukorwo maikarite wega na ruthiomi ruria rwakiario riu bururi-ini uyu ni rwigie thayo na ngakihoka ati riria micii itu yagia thayo bururi-ini ugukorwo ri na thayo ngakunyita ugeni tabarira ya kwibanga ni anjiriria riu ndina Dr Inyathio Kibe uria urikitie gukinya nigetha tuerere kuma haria twakinyitie muthenya wa kiumia na tugithie na mbere na njuo muthenya wa muthenya uguthoma maundu maingi bwana Dr. Ndi mwega muno muthoni wa Gacuri. Karibu sana daktari. Ni ndakena muno. Na ngakenio muno ni aria matwirораgira. Tondu kiumia kiu giathira. Nyitete message imwe igiri ithatu message 5,000. Ona ndihotete gucokia ciothe. Koguo wewe hau uratwona na ndirahota gucokia message yaku. Nikuonania twari nawe. Na nikikeno giakwa ni ndirakena muno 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 ni undu wa kuona ni mutwirораgira tukona tukora tutwaranite ungiona mwarimu angiaga kurio ciuria muthonire niguo ndagitari ni kuonania ndarathomithia akiriguo riu koguo ningenete muno ni gucokia ciuria ta 2,000 igatigara 3,000 na no guthie na mbere gucokia njui ndayanie namba yaku ndagitari na njui ni ugitungatite andu na undu wa ukimera macokio ma ciuria makiri nacio no ni kwenda kuga atiriri haha tondu ni twagwetera uhoro wa message ndagitari ndangihota guthondeka mundu na thimu kuri amwe mara expect riri kinya ndikirwo ndawa no ni tukumera tukirikiriria ri ni turi mera uria maricoka gugikuona haria mangikuonera ndagitari tondu riu amwe marenda mathecwo cindano through the phone no mere mburugutu iria megukorwo makioya ni ndagitari maundu macio ni makihuthikaga muno tondu andu aitu nao ni magibatarite gukirigitwo na gugikorwo magigiteithika na muthenya wa kiumia kiria githiru ndagitari ni ukuririkana twakoretwo tukirora maundu maria makoragwo thiine wa mwiri wa mundu na tukianjiriria nginya uria mwana aturagwo tukiona uria mwana atuikaga atiri makuma kuri tumbiri ria mutumia anyitana na the sperm ya muthuri na gwatuika mwana ni atuika mwana ni muthenya wa umuthe kiuria gia atumia ingi aria mekuria mucii ni mamenya atiriri tondu ciana itikiagwo ni kugio ngiri na ngiri ri megubanga atia uciari na riu ningi hindi o ni mwirori nguko ngigitariria nigetha akimenya haria twagitigiriire ndagitari na tondu kwi njira nyingi muno cia gubanga uciari-ri nicio tugukorwo tukimurika muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukirora atiriri tondu uciari tugubanga itone nguririkana watwirire ati ciana ni igubatara riu cikiongererwo ati ni tunyihite muno turathie tukinyihaga ruri rwitu rurete kwaga tucau na rwathira tucau kwisha ni ruguthira no ningi wega tugibange ore ciana icio cigugiuka nigetha ciana itigagiuke igikire mbeca na maundu maria monge makirikuo riu kugo muthenya wa muthi ndagitari tuko tugika kindu kiria twitagwo family planning riu mbere ni njuge ni wega ona kwaria undu uria mundu atakoragwo endete muno na ni wega gicokia kana ngirumirira na haria wokira we muthonire njuge he itumirie itumaga mundu ende kubanga uciari na mutige kuga kubanga uciari na kwaga guciara ri kana guthata ri citigithukanio muno haha turauga atiriri ringi mundu ni mahikania na mundu ungi na mundu na mutumia na mundurume ni mahikania na ringi ri ni undu wa wendo kana ni undu ringi wa maundu maria me mbere yao ri matihariirie immediately orio kwambiriria kugia kana kuri tumibango mundu agirwo ni kubanga tondu ndugikigira kana ehuthire kiugo gikio na korwo gitigo sound kiega eta Jesu
muharate-ini no nginya ugicarie handu hegega andu hangigwo gakoti riu koguo ringi na ringi mundu ni athiaga akagea gakahika no ageciria atiri ni kwenda mwaka umwe ndiharirie mwaniki mwatu ambaga kwiyanika koguo he itumi ithatu inya kimwe ni kiu ndauga gia kuhariria kuria mwana uyu guka guikara na kiria ririaga ona utuka ni hanage disclaimer ngauga atiriri mutikanyitithanagie ciana na thina kauga ati nginya ugatonga ati niguo kagia kana aca hau ni twambe twehere no ni twauga atiriri ni wega mundu akigie ciana angikorwo ciana icio i handu hena shelter na hena irio na hena nguo na haithuru mundurume oumirari handu acoka akimamo niguo ona nguku yamba guthondeka haria irirekagiria matumbi ona thia yamba guthondeka kimamo ona gathungura ona thungura cia micii koguo ni wega kwamba gwiciria ti oru ndageria kuga atiri ti oru kubanga uciari namba 2 utagukora mundu ni hindi arambiriirie gakosi na riu ri ni arenda gakosi gaka karike na ni ka miaka 3 koguo kiu ni gitumi kingi gia kwenda kubanga uciari na mbewe ngiri ona ni gukoragwo na mundu ahota gukorerera mundu akorwo ni agia na kimurimu ahota gukora mundu ni arenda kugia kana no rio adiagonize na kimurimu ta TB ni ma na ni arinyuaga ndawa cia TB mieri ingi 12 mundu uyu ri ni wega aki make sure indo icio cieriri TB na mwana itina korwo ki ndahindi imwe kana mwiri hindi imwe ni ahota gwibanga wega ni gwibanga ona ni hota barire no itu yumaga kuma gwibanga na bewe ngiri ringi na ringi ni mundu wiwira wa ta wira uyu wanyu riu kana wa nurse wotuku kana ni wira ringi wa muthenya kana ni wira urari kwaya extensive traveling out of the country riuri mundu uyu ri no nginya ebange wega nigetha mwana ndagagituike kihingo kia wira ringi kana wira naguo gituike kihingo gia guciara koguo nie ndire hindi ona imwe njuga gutikabanga uciari ni ma ndi haro na method iria ihuthikaga kubanga uciari niguo koguo twambe twikire tiki uciari ni ubangwo no tukuhuthira njira iriku kubanga uciari ri hau niho nyendaga tutiterithie nigetha andu aitu mamenye na mebange ni ndiuragia atiri ndagitari na nijo no tugwicoka thiini wa ndereti ino ngoria atiri tene ri kai aciari aya marari ho ta maitu itu magikigio ri ndona atari gwitu kwari mama ciaitwo mari anana kana hita kwanyu hihi wakiona mari kenda ngoria atiri tene hindi o ni gutari maundu ma makiri riu kana ni atia uciari wagibangagwo na njira hana tugicokia kwari mabangagwo ni Ngai ona riu ri tiga ni muriko uyu wikuo wina ihenya ria kurunga Ngai ri maundu macio mabangagwo ni Ngai reke nguhe rugano riu koria kauoria turageria kuga atiriri ringi ona ni wakoraga atiriri mutumia uyu ri muthuri we ikaraga Nyairobi nake ari okuria Kitale kana ari okuria Murang'a kana ari okuria Kieni no wa marora wega ri ukona ciana iraciarwo thutha wa o miaka 3 na ni irathiga kwiriria tari oguo ni tondu Ngai ni abangite ni kuri homoni na nicio ni twatitirithirie muno na kuri imwe tutahutirie tondu itiari relevant kana itiari mubango-ini wa hindi iyo he homoni ihoi itagwo prolactin ni yo homoni pro means for lactation for lactation he homoni iho itagwo prolactin homoni no itagwo prolactin yo na yumaga ki o mutwe o haria tugire pituitary gland na riria prolactin iraitika ri ndungiohanda koguo ni mubango wa Ngai atiriria na prolactin ri kunyonywo kuo kwenyewe ri mutumia kunyonywo ri na ndio kana ni ugikirite hau kana ni ugerete njira yo ri mutumia kinyonywo ni akenaga muno ni kana we ni tukimoragia na ni tuthimaga pleasure yo ndio kana ni ona ng'ombe ikiongwo ni gacau urogeria gucitigithurana wone ona yo ndirenda na gacau na karageire ho
ona gugatithurania uguo gukeheria ikoragwo iharo nene muno nima na ng'ombe ikeinuka na ndrenda kuga mutumia akeinuka amenya githaa ni giakinya gia guthie kuongwo ona rikiambagiria guitika ni undu wa prolactin ona ndaigua atene ati mutumia aigua iria rĩenja kuma nyondo-inĩ akaiga ati himo nake kararĩra ona ng'ombe akiri uguo kona ni ambiriria kwania ni agia wasiwasi ina anxiety turageria kuga atiriri Ngai ni ari mibango yake nima prolactin ni hormone riria ĩ iguru nerarehwo ndi kunyonywo hindi o mutumia arongwo pituitary notice neranyonywo ikarekereria more prolactin for lactation ona tutigicitaga lactating animals koguo ona yaikuruka yoka prolactin yaingiha muno thiini wa mwiri ni thiaga ikera follicle stimulating hormone ira twaririe hindi iyo engiri ira yambagiria itumbe kamera hold on horu kambea abotigio uguo tukambe guka gutikagie mwana ongi koguo prolactin iyo yenyewe ni hormone ya family planning natural na nikio atumia itu tondu ni mongithagia muno maitu ni mongithagia nginya ukona tariu nie drauma roru gukarera mamu anyu ngamwira riu ri karira ngagira gaitingo kangamwira ikara haha ni ndenda kuoka riu ri ndanyonya ri ni ukumenya prolactin igaitika prolactin yaitika iraga guku tiga kurekereria mwana uyu ungi arakionga no inyuiri murathi mukongithia mieri 6 mieri 5 ni undu wa pressure hihi cia wira cia githomo cia maundu maria mwina mo ma ihenya ma strain ukona nduraruta prolactin ya kuigana tondu na ndunyonyagwo uria kwagiriire ndaugira haha ndauga mutumia wothe akongagwo miaka 2 tutige kurera ciana kubafu tutige kurera ciana cinyuite iria ria ng'ombe kana aria makire mawira-ini ndagitari riu no nginya na kambuni cia Kenya kwanja ri mabũrũri mamwe ndana ikara ri ona mamwe developing ta komwe ndaikaraga Bobby ri na haha India ri kambuni ciothe teno yanyu ni yari na handu ha kuongithiria etagwo creche kambuni ciothe wona gwakira atumia 10 ni watho wa bũrũri mutumia gokaga na kana gake na muiretu hiko no ona wenda guka na muiretu no ni kwari factory ciothe tari factory iria nene Kenya ni ciagirirwo ni gukorwo na handu ha gwika atia ha kuongithiria kou ni kuo twagirwo ni gukorwo tugithie waiga mutumia ogwo miaka 2 kirumaniririo na kigwa ni mararega ati nyondo ni iragwa ona waga kwogwo no ikugwa ona cia tuiretu no ikugwa koguo reke atumia mogwo reke prolactin yaiteke na prolactin iyo riu niyo yathiaga gathima haria ri ikurukira ri haria ri thiera thiri na ni pituitary ira reduce kama ikurukia thiri ukona mutumia ucio ni uhanda ringi ukahana tari kindu athimite o miaka 2 na nuthu miaka 3 akagia kana o miaka 2 iyo riu ni kiuria unjuririe atiriri kwathiaga ate makahana tamararumaniriria ni hormone iyo yetagwo prolactin na watumia acio ri matiari na family planning ici ingi murarehire iria tuko tukiaririria iria riu tukwaririo muthi family planning yao ri yari oyo gwito prolactin kenyongerere kaundu kanini getha twehere hau ndagitari nguri atiriri hindi no mutumia uyu arongwo ni mwana o miaka 2 ri ndego conceive ni undu wa prolactin jugire prolactin ri o uria yenyingi by the way ne honguthia kuga atiriri ona ni kuri atumia matigaga kuongwo no prolactin ri igathie na mbere kunyururuka ona miaka 5 ukonaga mutumia ni atuire kana ni gatuire iria gationgaga no mutumia goka gwakwa kanjira atiri ni ndagitari ri ndi miaka 4 kana 5 kuma riria mwana wakwa ogire ria muico no nyondo ciakwa ri ni ciambiriria kuruta ki iria iyo ni prolactin yaingiha ni hormonal imbalance iyo ni prolactin yaingiha thiini wa mwiri ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi na riu rio na ituri dawa itagwo bromocriptin no ni njui matikimenyita raithi no ngaria medical bromocriptin ri ni turi muhe nigetha iria riri ritige gwika atia
guitika angikorwo ndari na kana koguo ni kuri andu ma producer kana marutaga prolactin ona matari naki maritai na mwana na hindi yo wambiriria kuruta prolactin utangiheo bromocriptine ndungiohanda we uraruta iria kana wathie babu we mindiro guo kona we miaketa twina kuma riria wongithirie muico no wina iria ikorwara nduri na cancer wina prolactinemia wina prolactin nyingi muno koguo ni njira natural ya family planning. Wow, nikio riu twakirigagwo rikari ate gwithia na mbere no ngakiuria atiri ndagitari tondu ni warehe undu wa mwanya muno waiga ati ni mogwati mariku mangikorwo mari mutumia-ini watigithia mwana kuonga tene tiga riu uhoro ucio wa prolactin umenye wendo wa mwana na nyina ukoragwo rugari-ini ucio warire karonga. Namba 2 iria ria mutumia ni twitikitie ni riri kindu ta antibiotic mwana uria wongaga muno noguo atarwaraga turi munia mwana uria wongaga muno noguo ara bond kana maranyitana na aciari mwana uria wongaga muno noguo arahucura nyondo cia nyina to an extent ni tucokete tugeka research tukona atiriri atumia aria maciaraga maita maingi makigiragia ciana kuonga me higher risk of breast cancer no magie cancer ya nyondo turageria kugatiriri kuongo maita maingi ni ku reduce kana ni kunyihagia chance cia kugia cancer ya nyondo. Okay. Hari tumirimu tungi tariu tugiaga wona wahota kuona mutumia na indo twitaga fibroadenoma fibroadenoma ri ikagia mathukuru na ti cancer kuongo muno mutumia ndangigia ki fibroadenoma. Wow. Kuongo muno ni undu wa iria riu kuma na kuria mikiha metabolism ya indo ta calcium kana uria calcium uptake uria mutumia aroya calcium na phosphorus na minerals icio ciumaga irio-ini ri o uria orogwo noguo uiguaga thuti ya kuria indo cina ki tondu calcium yo yarutwo ni mwana tareke ngwire muthoni by the way ndagitari twehere hani it's okay karora mutumia uyu uraciara mutumia araciara kana ga kilo 4 kana 3.5 akagwithia njogu ya kilo 2 akahururuka mai ma kilo 3 ndio kana ureka mathabu kilo 4 na 3 na 2 cia kenda cia tuika kenda ndio kana tutarire ndio kana twatara thakame na thakame ria guki na ringi kuria atumia na maitaga na kilo 2 cia tuika 11 na indo ici ciothe ciaiteka riri muthenya umwe umenye mutumia ucio ota ng'ombe uria muiguaga ni agia na milk fever ni akoboka ni akoboka na mahindi make manyuirwo iciara rio rienyewe ni process na nikio agikuyu ateneri waciarwo ri mathinjaga gathenge wacoka ukarugwo curu muingi muno wa mukio mutumia wakaheo na hinya nginya ukona ona mahindi ma thengere ni manungire na no araheo ni muthuriwe inyu muinuka muhetwo tucota muinukaga mukiheagwo ni twaregire njahi ndagitari ni mukirega kuria wega riu na inyuire murikorwo cokanaga we ureciria ati waga kuongithia ati niguo we uguikara wi healthy no uria wanyuire thubu uria wa mburi mahindi ukiandikwo mahindi nduka-ini inyua rumendirera mutumia waku arikia kugia mwanari inoka maingi inokana ndikukiuga muno mahindi indo cia green materere managu matharu manyamu megwitwo mathoroko inuka riu ni athuri marerwo ni athuri ndira address ni kiugo kiega muno reke mutumia uyu arie muno ni we atumia atene aria mari akurakuru riu mother-in-law ona mundu ni oyagirwa muti akerwo uyu curu kunyua kihuri kigima no cokio rita hariri ria irio riu inyue mutire na andu akumwira inyue riu muranyua kabiaru cai utari nginya iria is very dangerous tondu mutumia uria nakobokanire ona ungimunyita ihindi wike oguo rikiga bogoto ndari na hinya mahindi ndari na hinya wa mahindi tugitarire kilo 11 iria mutumia na inyue atumia koro mwe mateneti muthie mwire muge athuri mamuinukire na mahindi ma thubu na manyeni ngoria tiri ndagitari haha mutumia uyu wa mwira ongithie miaka eno yuri iria riake riathira tene guke
nĩ ũrĩa ũtararĩa wega iria riumaga irio-inĩ nĩgetha nayo product nĩ ĩrĩoneka rĩ gĩthĩi gĩkĩ rĩ kĩrĩ thĩa product nĩ rĩ ũtora nderaga arume gĩthĩi kĩrĩa kĩrĩ thĩa hinya wa mũndũrũme rĩ spermatozoa rĩ kaĩ gĩthĩi kĩu kĩrĩ kĩruta raw material kũ to nginya gĩkĩrwo raw material ũngĩona mũtumia ũtanyuaga ũcũrũ rĩrĩa mũciairĩ wone mũtumia utanyuaga gacai kena iria rĩingĩ na haca iria reke njokerere hau ha iria nĩ ũrĩendete kugohoro warĩo mũno ona ndĩgĩtũraga project icio ona gwitũ rĩ ona gwitũ na nĩ ngwĩraga maita maingĩ rĩ na makondo ona gwitũ ona gavana witũ agĩtagwo iria tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa basic kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa twendete mũno na tareke ngwĩre kaũndũ ndathomire hĩndĩ ndarĩ na gũkũ ngĩthoma atĩ iria rĩ ono mugaga atĩ ngai wa ng'ombe ngai wa mũhĩndĩ nĩ ng'ombe rĩ tiguo nĩ kũrĩa ng'ombe iria rĩa ng'ombe rĩarĩrire shanti ngai wa kĩhĩndĩ koguo nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ muongerere ng'ombe na wona mũtumia waku nĩ ohanda make sure nayo mori yaku nayo nĩ ohanda nĩgetha magacemania na iria na ti kwĩyugithia na ndĩraria out of experience ya mĩaka makĩria ma 45 ngauga atumia matirarĩa wega nĩgetha mwana nake rĩ kĩana na marigũ kĩana gĩkĩ wakĩhutia ũguo agĩthukia ũguo rĩ ũkaigua na kĩo rĩ na kĩarĩagwo na marigũ na mĩtore kwanja ndonaga mũndũ atanukĩrwo irio nĩ nyina akaruta nĩgekĩrwo haha etagwo aconithagio agekĩrwo matanuko mete matanuko no mwana ũcio tũtũ twanyu tũrarwara rĩmunia tukĩgĩaga rickets ũkonaga karathiĩ mbaco kangĩona kageria kũinio guo rĩ nĩ karegire gũkinyithia magũrũ na ruototia rũkĩrega hatarĩ kwa nyina ndararĩa wega nyina ndarĩ na calcium ĩni rĩu ũgakorera nĩ nutrition is part of medication na andũ meke ũguo kũhania mwana makohania mwana mũno makohania mwana magacoka na indo iria ingĩ ciothe madaipa makohania mũno agacoka agatuĩka atĩrĩrĩ ndakarutwo riũa-inĩ Kenyatta ĩno ngĩthiĩ kũiyũire ciana cina rickets ũguo nyina ndarĩ na calcium mwana nĩ ohanirio ndarahutania na handũ agĩthondekera vitamin D arigagĩrĩria na tũgũrũ kũrega kũrũmia thĩ koguo nĩ very important kuria hau gu stress aga nĩ kuria muno irio maundu mothe nĩ irio-inĩ irio na kare irio balanced diet na iria nĩ ũrarĩkĩra muno ndagĩtarĩ na iria mwĩroreri wa Kameme TV ĩno nĩ kwĩbanga na nĩ ndĩramenya atĩ nĩ ũthi na mbere na kũnyandĩkĩra mawoni maku namba-inĩ ya 2112 oro ũndũ ũmwe hamwe na thimũ nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩona namba citũ hau gĩcicio-inĩ gĩaku na tũtithiĩte kũraihu twĩ haha twĩ na ndagĩtarĩ na no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩbanga tũkĩmenyaga njĩra cia gũbanga ũciari na maũndũ ma megwĩtũma mĩciĩ itũ ĩkorwo ĩkĩrĩ mĩbange wega kana nĩ atĩa ndagĩtarĩ nĩ ũhoro wa ma tũkwamba kũhũmũa hanini tũcoke tũke rĩu na method kana njĩra cia gũbanga ũciari tũgathiĩ kũraihu kĩongo wa panti nĩ ndĩrakuona tũgĩcokereria nĩ gũkorwo ngĩgũcokeria kĩũria gĩaku.
Nigwibanga turebanga gwa Kameme TV nie njitagwo Muthoni wa Gacuri twina Dr Inyathio Kibe na turakorwo tukiaririria uhoro wa gubanga uciari na njira cia gubanga uciari na hitukirora na thutha uri uciari wabangagwo na muthenya wa umuthi tuko tukiaria njira cia gubanga uciari na ngakiona andu nimanjitie kundumira ndumiriri namba-ini ya 2112 na no gukorwo thiini wa ikereka riri ritu riake ringioya thimu yaku kuoguo ndugagiikare urigitwo namba ni iria igicicio-ini giaku na ni njui ati tuko tugithoma hamwe ndagitari twacokereria riu ni twacoka riu ni tuthie na mbere na gukiarira guku riu mithoko eno ya nyundi miui guko tithi vitari kweli o rungu na mugwire waru o rungu na mugwire waruo riu koguo ri ndagitari nguragia atiriri mutumia uyu urongithia ri waiga arie wega ni agiriru chips ongerere very many variety cia irio niguo he atumia makamaga iria ria mwana makarikira handu nigetha mwiritu wa wira ri atigwo akihe mwana iria riu ni wega ni healthy nie ndiroaga noguo ona gutuika hari kiugo hutherire ndauga kunyitana kwendana kuingirana gutuma mwana atuike mwana gukomera githuri kiu mwana kuonga tondu mwe na ng'ombe uria etunyagwo gacau gaciarwo o uguo kona ni atunywo gacau gagekiragirwo iria na kiara kana wendo wako kuri nyina ri na umundu kana ng'ombe wako akorwo ni gacau ri cia kiuranwo koguo koro kwa hoteka wongithie mwana uyu ni agiaga agikura ri ari kindu twitaga developmental psychology kwenda mundu kwenda andu nikani murona thiko ici kwina imundu ingi njuru muno ari mutumia ukuheage uhoro wa riri witagwo ani akunjira ko uhoro wa imundu ciekuo itarenda andu ukona mundu ndari na bata na mundu na no aguthe mundu kana no ateme mundu tukuranagia al-shabaab ri niki maciaritwo atia mationgire matironga al-shabaab matironga ukiri haro akiri tathia ya weru aratinda akiura riu mundu uria angiarutire he nyina ri hakuna riu kona imundu ingi ci guku street-ini kimundu giki tondu ringi ni kiarekereirio gitiongire koguo gukama ni wega no ni wegega korwo mwana uyu eongera korwo ni kwabangwo toria ngugaga ona hau urutaga wira mwana ucio akarehwo kana gukagia na kamubango kega mwana akeongera no dinarwa na iria riu ria no ndiko tiganu na iria ria imanyondo-ini iria riri ria kamwore igwo haha ta cai cia kiurano na tembarisha cia kiurano ni kuoranwo na tembarisha definitely ni gute urugari ona ria hiuhio ri muri ambiriria ningi kuraga minerals imwe ta manganese ta selenium ta nyamu ingi na mavitamini tengiho itago niacinamide ina bata muno hindi ya kurera mwana ona folic acid ni mwaci oxidize na kuhiuhia koguo ri ko tondu iria riria mwana ndari heo ri ihehu no nginya rikihomu kana rikihiu na process ya kuomu ri riu ningi no watwara kundu gwitagwa microwave kana kamwaki-ini na riu ningi ri indo ciothe cia guku thi utore muiguaga ona nyeni itikarugwo muno no ri utigeire nake ri surely nduri sure ati ni ari womu ria kwa thiko ici ri ona tukiri na githina kinene muno tondu muiritu uyu utigire ati awomu iria nigetha acoke ahe mwana orire ari igirira rinyite kamwaki kana ekira microwave-ini ri thimu ikauga akariganirwo ni uhoro wa ati ni irie kuhiuhagia agatengerania nake na thimu tondu ni twagire multitasking inene muno koguo ri oguo na ni kuratinda gukirwo kwanja ni andu a psychology makauga murarererwo ciana ni andu angi mutirakorwo na mathaa na mwana uria kwagiriire aicoka gukinya standard 3 baby class miaka 3 baby class aicoka gukinya naku kaga gukorwo na wendo wa umundu na nio twitaga riri developmental psychology ni tuli health developmental psychology turanagia atiriri niki gitumaga kana gaka karakuruma kende guikia kiara kanua koya ikara no kanua kagihuta gikombe ta giki no kanua koya radio no kanua koya iratathi no kanua iyo riu tucokagiria kiuria kiu developmental psychology medical developmental psychology na ni kuri mirimu associatagwo na mwana ucio
mwana ucio ndaronga wega mwana ucio ni akinyirirwo ni ku drive kana kuona gikeno giake kuma kinini koguo ni turahingicania developmental psychology ogwo baseline riri mutumia we witikirire gutuika nyina wa mwana ri ogwo niguo ndagitari ndigukuria kiuria ndorio ni mwiroreri witu na ndinguriga goka ngukuria itha riri uria no ni atiriri hindi ria twaragia oro wa intimacy ri kiumia githiru ri ni twarithio kiuga ati muthuri ni agithia kundu kuingi mwiri-ini wa mutumi ona ni tugwikora athuri ni magithirie o nyondo-ini cia mutumi ngoria atiriri agwo ni guteki hinda rigana atia gatagati gaka mutumia uyu arongithia na hindi ria gwicoka ndeto-ini athuri atene ri athuri atene maregagira thingira na nginya muthenya uria kana gakahota gukua baki gekirirwo baki haha ni ithe kerwo twarira mami wanyu kana gekirirwo baki ni mami kahote guka ge steady karute nyumba karehere ithe ethingira hindi yo niguo muthuri acokaga kwi nyina gucoka riu ni kuga intimacy kuonana kimwiri hindi no aciara ri gikuyu ri na Jews na andu aria magitikagio na ni aranunga ni aranunga Maria ona no guo we tondu ni fresh ni njega ri ni areitiriria Maria na ndari ara dry wega na guku no riu githiku ici ri is nothing wrong mundu gucoka mucii hindi no kana gaka karatuika ati ni gatamba gatuika ni utware ithe bakiri ithe ti mwana ukiri na miaka gakinyia ino miaka iri hindi yo muthuri ude gukorwo akiona na mutumia wake githe tikio maikoragwo na tatu okay ndanyita hari ori ndagitari tikio riu nake ri ona handu ha guthie na ku mibango ya kando ri riu tondu kuria riu ni kuranunga iria mahuthagira kiugo ni kuranunga iria kana ona mutumia ri ndari arathera koguo muthuri atige gutharana na irio cia mwana exactly athuri ni murakeigua horo ucio no matingihota thikũ ici angikorwo mutumia ni aremenyerera kiafia wega mieri 3 ri wa kana ri muthuri ni acoke gwake okay no ti wega ati akiuma maternity o kiumia kiu arogia karonda tugetaga post partum infection hindi yo ngigia haria nyondo-ini na kuria ndu ni kugeire kironda githe ndui mwana haria kwinyitiriire ri githe ti gutaruka hatarukaga o ta bebe kugethwo ri githe ti kumunywa munyagwo kironda kiu kia mami wa kanari gike iguri gitanomiriria ri kironda kiu kingi gitogota tugite postpartum infection tuge riu ni hagia protozoa ni hagia bacteria ni hagia fungi mutumio ni acokwo ni gikana murimu nyungu yake o ciari nikio tugaga atiriri we mzee ka miezi 2-3 alright ona ndikuragia ngwataniro-ini uragia atiri ndagitari kuri athuri mendete kuka atumia nyondo kuonga nyondo uragia gwo ni gutiga nginya atire uru ona menda guthara na iria ndakithare haya there is nothing majorly wrong atire ona ndagenda gukiongererwo na prolactin aikorwo kwena athuri bekwenda ni intimacy yo niyo intimacy na kiga kiu ni kia Ngai niguo ndagitari reke riu tuingire riri uhoro-ini riu wa gubanga uciari guo mwene twaiga prolactin ino ri niyo yateithagia atumia tene niyo yari family magibanga ki prolactin niyo yateithagiriria kubanga uciari no riu murehete kende migwete muthoni kende migwete nigetha muthikiriria atware raini na ndirikanie kuria nguriganirwo wa mbere ni piro ria mwitaga kaburugutu tumwe tukoragwo twi 21 na tungi tutandatu kana 7 twa brown kana twa rangi ingi iyo itagwo pill ona ni kuri i pill nayo ndwaga nayo muno kanyuagwo kamwe ucio ni muthemba ungi reke tuthie ya gatatu tuhuthire riri cindano iria mwitaga ya mieri 3 iyo no njira yake ya kubanga uciari reke tuthie ingi ikiragwo na guku miutha-ini ya nor plant na idona mundu urenda kumenya ati haria nor plant iri rutirwo kana ikurire ri ati mutumia ikaraga thiku cigana agigacoka kwa handa tondu ni ithogothanirio ni twahuthire iyo ona no method ni cia twika method inya riu tutigithie muthira
ya gatano ucio condom wiki uyo CD kinya riu murathi kinya connect twana twa primary CD nituthie namba 6 na eno ngwenda kwamba gucoka haria mucii njuge iyo ne yakuongithia muno ya prolactin ona yo to method tondu na niyo yahuthikaga mbere nituthie ya kurengwo mikiha na magathi kwa kaka ge gatagati ga koho gerwa gatumu na mweno gatumu mikihe we gatuika ndikare ne oriu ya ne kurenga biu kamukiha haha uguo no na rume no marengagwo mukiha ona mundurume no akirengwo mukiha koguo hau ndauga method ta igiri kurenga muthe mukiha kana kurenga mutumia mukiha nituthie ngi hari ngi iroho clamp kana etagwo tiero yuko hakiana ta kia twetaga gia scout na riu na kurokire riri ka clamp ka plastic ge guthiga koho guo atiriria gwa kohoro guo ri tube yo nige katia nigacoka riu twi mithemba mugwanja riu ni twikire indo ingi twikiraga atumia na ku thiini twambiririe na koiro ni oyo muno IUCD niyo yo ne IUCD ndacigweta ciothe nigetha riu tucoke tuthie twenjerete kamwe gwa kamwe gwiciria tugukianjiriria riri ndagitari area natural ri itago rhythm method na nyambe ngurie atiriri ndagitari tutanehera haria muico-ini he mutumia watuma kiuriuria atiriri haria atigithirie agiriire ndari na haria agiriire mwana ri igacakacaini ya kuongithia mwana ni aturire ndenge ni oire ndenge ni atumia aria very fertile mekuo mahia na fresia ni iria njega ati ona kuri amwe prolactin irega kuruta wira no arongithia na arongithia wega muno no tondu nake ni mori iria njega itumbe nario niriyumbire hatire side effects ciothe mutikanero ni mundu ati ni hari 100% perfect gutire ni ugukorera mundu wina koiro akiohanda ona ni ugukorera mundu wina kopati akiohanda ona twanakorera mundu urahuthirite condom wega muno akiohanda ona twanakorera mundu unyuite piru kwanja gugu Kenya piru iria nyingi ciekuo riu ningi ciekuo fake ta hengi ndironire uramerio gatiga kuona kahinda gaku ukona kahinda gaku mieri 3 maita 3 mwaka njorwe oi maita 3 mwaka niguo oiga wa meria ri ati kwa mwaka ucio ri maita 3 mwaka ugikanona disorganization ya hormonal profile kuma kule twetaga hypothalamus pituitary to the ovaries and to ultimately to the uterus wone how wanywa kaburugutu kamwe waikara mwaka utari wona period ni gwathogothana ni ugwati tigai maundu macio mamweri ona kwao itakenyuagwo na kaingi ikoragwo ri progestins ikatuteririo tutada wa 10 ona rakioniria andu amwe megukienderia mundu akamwenderia piru ici cia kawaida akamwira anyue tunana hamwe aikara ningi thucio anyue ningi tunana ni uri gitari uri kuyu mutitiganei guthukia andu turageria kuga atiriri hindi ciothe ukamenyaga ugikane kondu inyue marigitari ni inyue andu a pharmacy tareke gwire muthoni hari nyamu twitaga pharmacokinetics ni uria dawa irutaga wira uria dawa irutaga wira thiini wa mwiri mechanism of action mete na githungu mechanism of action ndiria wahe mundu kanyamu kau ureta ipiru kagwa ndari karicoka gathie uterus ate na gathie brain nigetha gakagirie itumbire rithondeke icio nicio twitaga riri mechanism biotransformation tondu dawa no nginya cenjie na kugia nyamu twitaga bioavailability ikuo thiini wa mwiri na concentration iriku na half life yayo ri guikara mwiri-ini kahinda kaigana atia na niho turiruta riri toxicity and side effects koguo turageria kuga atiriri dawa yo muranyua ndiramuhe warning ati ukameria kaburugutu kamwe gaikara mwaka utari wona period kana igoka maita 3 naguo niguka maita 14 nawe ni wathata tigo gutha ona guthata utumia waku ni wathira kainya muico na cicia tene muthoni tariwo nayo ikiragwo na haha it is only 20 years old kari kindu ona tested wega ino eretwo Norplant it was ndiye ndakimeiguire ria mbere 1990
ti kindu gia tene onaga kaburu guturi gakiri ka miaka riu kana miaka ga 55 ipiru kana piru ino ya kawaida ugo ni indo bado cihiano ta ci experimental stage niguo ugo riu unjirie twambiririe neri tukwambiriria riri natural eno ndaigua weta rhythm na ningwenda uge atiri ndagitari tukiingira riu hau athuri magirwo ni gutema itemi ririku hari gubanga uciari tondu riu njira ici ciothe turaria he imwe ndaigua wa gweta igie muthuri iro ya kurengwo na ndirona ta athuri aingi matiendete kurengwo miki ndathire gucera handu kuria ngugite kwa Indira gathie athuri makirwo riu tondu bururi uyu ni ugeire andu aingi muno ri o mundu arengwo akehererio igoti riothe na akaheo baithikiri na akaheo radio athuri Indira gathi kathurirwo athuri makirega kumu matige athuri makirengwo muno makirengwo makaragara-ini makarengwo magecira-ini kaundu kega niguo ngauga atiriri we nawe warengwo ri we muthuri nawe warengwo ri na ndiraringira ri hindi o muthuri arengwo kaima na ni uguo kana ni aricoka ni akirengwo na kauga gatagati karutwo gateo no gekwo ligation yo nako no riu ri njoka ngamera atiriri ta wirorere nayo riri thenge hakure uguo niguo kuhana o uguo etakuragia Auwe takuragia riri kiteruri na manyama makaneneha na guku madiamba magaha no gunugu nawe ukuhana na haria ni waremererwo itondu riu mekihane katea ni ahihinywo niguo ono thiu gicenjagio kona kimundu ri giki ni kirenge ona kimundu ni kiagia dalili cia undurumeri ni cirathie ciurite auwe no methodi ya family aya ndagitari itemi ria thuri ri riu tondu makiria gwitinio mikihe no ri ukwenda kumera atia magiteithiria atumia njira-ini ici ni magirwo ni guteithia tondu it takes two to a tango no nginya mwana agikoneka ri ni andu aya andu eri abai mwitikire atiriri ndeto icio ikarehagwo metha-ini na hari uragera ni haceke na ni hega muno ni very narrow na ni hega muno tondu wa riri muthuri ekwendwa ambe agie discipline erwo umuthi ni ndirario ni mutwe agatiga haro akamenya na njira nguhi uria arerwo erwo na riu na no muthi urore na kuru thingo-ini na ni ndore na guku muromo kana tugicenjanie akamenya urierwo discipline is very important kana mundu kwikira undurume ucio wakuga ni ndakanio umuthi na ndigwika uguo ona mugicinditwo ni indo ta thenge igiragwo etige na gatiga ndageria kuga atiriri tugire haria haceke haria ndakwira uragera haceke niho ndagitari turi thiini wa thikũ 30 mweri ĩmwe nginya mweri 30 mutumia akoragwo na itumbĩ rĩru mathaa 20 na macio tu only mathaa 20 na macio only one day thiini wa thikũ 30 iria cia mweri wa kawaida mutumia akoragwo na itumbĩ rĩru o thikũ imwe tu koguo wina thikũ 29 kana akorwo mweri ni wa 30 wina thikũ 30 akorwo mweri ni wa 31 wina thikũ icio ciothe cia gukena mutumia riu ha uhoro wa kumimenya yo ri one cira wi hau one haria ngwirire uraingira haceke ni kumenya mathaa maria 24 na nimo twikaga average tukauga atiriri kuma muthenya uria ageni aku mambiriria guka ri na wona mugeni wa mbere ni oka itata ria mbere ri wagirirwo ni kuoya kalenda uthie muthenya umwe ni 24 hours 24 hours uthie mithenya 14 umenye itumbĩ nĩ rĩa gimara kuma muthenya wa itata ria mbere niyo twitaga day 1 kuma hau day 1 umenye hypothalamus guku mutwe-ri ni kwambiriria gutura itumbĩ rĩerũ na ni gwatumana tondu tugaga hormone ni messages kana ni andu agutumwo pituitary ni erwo na itata rĩrĩ rĩa mbere rĩkĩgwa ri umenye ni twaita follicle stimulating hormone ni twambiriria gutura mwana itumbĩ rĩa mundu ũrĩtuĩka mundu itumbĩ rĩ mũtumia-inĩ rĩgũikara kuma thikũ 12 nĩ rĩa gimara nĩ rĩa tuta utuku wa thikũ ya 13 na the whole day of
thiko ya 14 ovulation na ninyendaga ciugo ici ri mutikone ta ciendito ĩrĩa tũmetire kĩrĩa kĩratũma gũthiĩ ũguo rĩ tũmetire follicle stimulating hormone na kiugo gĩ stimulate gĩtige thũngũ kwegeka kana gũtũma kĩndũ gĩthiĩ na mbere gũcangira follicle ngiuga nĩkĩ nĩ itumbĩ na mũruru na ka nucleus kara harĩa thĩinĩ nĩko kara stimulate nĩ hormone ĩno yarĩkia gũtwara rĩ ĩkoererwo nĩ tũkakurubuka tũhormone tũngĩ nĩtuo twetire estrogens igateithĩrĩria follicle stimulating hormone kunoria mugunda warikia kunora thiko ya 4 5 6 7 thiko ya 8 ni thumu iraita gugoka hormone ingi kambiriria kahora itago luteinizing hormone LH kurutinize ri ni kwiruya ni tute wona rikia gututa ri na behavior nayo ni cenjagia agithi gukinya na hau uguo ri kuma muthenya uria ageni mokire ri agithi gukinyia muthenya wa hari oguo thiko ya 12 13 kihinda-ini kiu ri ukono nake ni atuta onake ni ambiriria gucogothana ona ng'ombe ambiriria kurugaruga ni nguririkana ndagĩtarĩ ũgĩtwĩra ni ukona na ng'ombe ĩrĩa yarĩ mũtũhĩre ũcio akorwo ni kamori no kona ni karacogotha iria ingi ona inyua kiri oguo no kuria mucogothaga murorete na harungu mutihotaga gutucogotha head on no na inyui no guo iyo ni thiko ya 12 ni itutu na riu reke nyongerere kaundu kangi tondu turageria kubanga uciari na natural method kana rhythm method hindi riu ni ria tuta amenya undu umwe ungiona na muthuri waku twanakorerera hinya wake ugikara thiko icio utari wakua mwiri-ini itumbe tugire rikuaga na mathaa 24 muthenya umwe sperm cell no ikare kuma thiko ya 12 thiko ya 13 na thiko ehithite kundu uguo githaka-ini yetereire itumbe rigwe koguo ri akorwo ni ukwihata ri ni wega ukiambiriria kwihata ukabe tondu sperm cell ndikuaga narua no iture ehithite ne fertilize thutha wa 72 hours against itumbe rikaraga only 24 hours ucio ni muthenya umwe tu koguo ri mutumia angimenya na ni nyendaga muno atumia mwimenye tondu temperature ri ithiaga yabatite yakinya thiko 10-11 ri rimwe kahana tera drop kirugari kia mwiri igacoka thiko ya 12 13 igeka shwi koguo nginya na mundu no ahote guthima na urugari wa mwiri ndagitari ona nguku igikengetaga we kimenyaga na riu ndakuhiriria ona mburi ukionaga ndaugire nange make fani haha ngiuga atiriri na muheru tha njuge kiugo giki ona nguyu gukiona ni ona ni athama ni athie rugendo guthi gucaria matumbi hindi no irambiriria rugendo nigethe gacarie mundurumeri githe ndui ni hormone area twetire LH luteinizing hormone na hormone ingi tureta estrogen ciaiteka cia mwira itumbĩ rĩa kure ni ria tuta riu ni hindi na ni rikuruga na niho kiugo kiria riu ngugaga rugano rothe ruroka kuga ovulation kuma gwi kiugo ovary ovulate ni ovary itaruke twa ovary itarukaga ritarari ono ni ukuigwa karuo chwa karuo gakaruga ona no ne sporting daine ya kianda karuga ri na mutumia hindi yo ri ni kuigwa muno akienda company ya andu ayangi the opposite sex tondu hormone iria ni iramwira na itumbĩ rĩaku nĩ rĩekatea ndĩkwĩrĩirie nĩ itutu rĩu rĩagĩrĩrwo nĩ kũrũga in a minute rĩu amenya ũguo rĩ githĩ ti akĩhithe githĩ ti akĩrĩo nĩ mũtwe ĩni kana akorwo nĩ kwenda kũbanga ũciari na njĩra ĩyo na mũtumia kuma harĩa akinyĩra puberty rĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwĩmenya mũno nigetha changes ciothe rĩ ũgacimenyaga na harĩa thikũ ya 9 10 11 ri ona gukiumagia mathambia njau
ni fluid ho kona na ku cervical fluid ri ne ongerereka ne atweka kindu kihiana ta nguru ni kiroima iyo ti discharge ri twetigirite ya mirimo acha iyo ikoragwo hana atia ndagitari tatariria ni hiana ta nguru uguo ina ni kamata no ngikahutia uguo wike kiara-ini uguo ri nigegutenderuka na githitinyu mwagirwo ni gukorwo mukinjira itakiri na nigetha ugititirithie iyo hitagwo ona ng'ombe-ini ugikora mathambia njau ni aruta indo iranyururuka uguo irakanyururuka na guku njira cio ciari niguo koguo ri mathambia njau maria ri marauga fluidity ukaigua hau ni gwatenderuka na ndagia karugari na ndaigua riri na ndaigua ngienda gucogothana na ndambiriria kuria kotangindumira credit kawe no uretira ukaigua ni uracogothana niguo ndagitari riu reke nake njigwe mwiroreri nake maundu maria akoretwo agitunganite namo nigetha tukimenye tugukimuteithia mwena-ini uriku na namba iria mwiroreri witu urahurira nayo niyo ihau gicicio-ini giaku na ni ngwanjia kwamukira thimu ciaku kumania na ndagikeno ni ndiona andu aingi muno ndagitari maginjira ngugeithie muno ta mundu wi haha witagwo Sergeant John ucio ni my cousin ndamugeithia Sergeant ndakugeithia muno na nduta na he mundu ungi witagwo Anita Alex ni shabiki munene muno ni ndiramenya ngura wathi kana munyiri wa waya mundu witagwo John Mwangi wa Isa na ari othe muranjira mwe mitambo-ini ngacokia ngatho muno riu hura thimu yaku nigetha ngorwo ndoria ndagitari kiuria kimwe tu na angiko kwina ni njui ni ngukorwo ngikimiamukira o riu ndagitari juria nyingi all right reke ndikiamukire thimu ya ndagitari gwa Kameme TV hello ni kwega muno my brother kuhana atia gitagwo mwanya mbere uko Kikuyu wi mwena uriku ndungu itu Thika Thika ndeto ino uramiona atia hihi kana woni waku kana kiuria ndeto ni iratutara undu umwe mwega muno na ni iraturuta na njira imwe nene muno tutareciragia na ugeithĩrie ndagĩtarĩ muno hau ndakugeithia muno ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ atumia mangĩhũthĩra tiga ĩyo ya kũbanga ũciari na kĩrĩa na ndawa nĩyo yo tũrakorwo tũgĩtarĩria ya natural tiga kũnyua ndawa he ũndũ ũngĩ mũndũ angĩka ĩyo tũraria thaa ici rĩ ĩrarĩrĩria ũhoro wa kwaga kũhũthĩra kĩndũ nĩ gũtara thikũ na thengio muno ni tuguthie na mbere na gwikorwo tugigicokia ciuria hello gwa Kameme TV hello Kameme TV muthoni oyo kwaria gutire na uru my brother witagwo atia na wi mwena uriku ucio kia ikuma guku mwena wa Naivasha mwena wa Karagita Naivasha tukwamukira Kameme TV wega biu geithiria ndagitari witu muno ndageithika thengio na ni ndakena muno kiuria kiria ngwendaga kuria ri turie ni ndikamwana kanini reke ndihũthĩre ni tondu ngĩũkĩrĩra nĩ ndahutagia kairĩtu na thutha wa thikũ igĩrĩ ũkona gagĩkaria mahiga no kwa ihinda rĩrĩ ũguo ndĩna mũtumia kahinda karorete ka mwaka mũgima na ndionete kĩnjio yothe thĩna nĩ niĩ ndĩnaguo hihi kana nĩkĩ tania ndarĩria out to please okay asante sana tũkorwo tũgũcokeria akĩũria kĩu thengio mũno aya gwa Kameme TV hello mwega mũthoni wa gacuri muno ngura wa Thika kuhana atia kuni kwega muno mwena wa Thika gĩbanga tũragĩbanga ndũgeithĩrie ndagĩtarĩ ndageithĩka thengio rĩu mothe ngoragia atĩrĩrĩ he ũndũ haha mbere tũkũragia atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ mwana akĩonga rĩgacio nĩ inda yakwa ĩkoragwo haha na matithiaga kanitha ni thibitarĩ matithia thibitarĩ nĩarĩa matĩkĩtie atĩ matithia thibitarĩ ngoria atĩrĩrĩ rĩu ndona ena twana na rĩu ena kana kena mĩeri takenda ũguo kana 10 na ũkona nĩ mũritũ ngoria na hau kahagĩthiĩ gateme kũigua ndagĩtarĩ akiuga kana gakĩonga atĩ nĩ hinya muno mutumia ohe nda hau na hathiaga atĩa okay nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio ngũra thengio muno no kĩngeithanĩrie Thika ndũmageithie muno asante sana gwa Kameme TV hello wana te muthoni witu gutie na uru my brother wiko ucio munyire wa waya asante sana my brother karibu kiuria gyaku kana woni ndereti ino ihana atia
abo ngeithirie ndagitari hau Ndagĩithĩka na ndakena. Ni ucio nĩ munyere wako geithia ndagitari. Ndakenio nĩ munyere wa waya. Nĩ ucio. Asante. Kĩũria gĩaku munyere witũ. Ni njuge njakĩtwo gwakwo. Thengio. Njakĩkĩte biũ na ndona ndagitari araria matheri. Nĩguo. Rĩu nĩ no ngiuge atĩ na ũndũ ũngĩkwendaga kũria ndagitari. Aya ndagitari tarĩ mũndũ angĩkorwo hihi ndanyuĩte ndawa ta cia njoko ũguo kana kĩrĩa njoka no icangĩre mũno ũhoro-inĩ ũcio. Kũnyua ndawa cia njoka. Ni. All right. Thank you bro tuko tũgĩkĩgũcokeria ikara mĩtambo-inĩ. Kameme TV, hello. Hello. Yes. Afya. Ni kwega mũno my sister. Karibu sana. Karibu njĩtagwo Nyina Nyambura. Nyina Nyambura. Kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Nĩ hũthagĩra pills. Na thaa ingĩ nĩ njagaga kuona, thaa ingĩ ngona. Ngũragia kana hena thĩna. Okay. Wanyambura witũ nĩtũkorwo tũgĩgũcokeria kĩũria kĩu. Thengiũ mũno nĩ kwenda Kameme. Asante sana ndagĩtarĩ. Nĩ ndaigua ciũria Ũkwamba kũhinyia kĩrĩkũ gĩkĩ kĩa ngura wa thĩka aroria ati mutumia wa githomo matithiaga kanitha, githomo kiria thomaga matithiaga thibitari, na riu ri ena kana ka mieri 10 ri ena kana ena nda ingĩ riu ningi tareke nyambe ndimuhe warning. World Health Organization, United Nations na thirikari ya Kenya ni illegal kana ni kuregana na watho kwaga guthie thibitari. Ambe amenye uguo. Ambe amenye ona riria tuiguaga ati kwina kanitha imwe itaretikira njanjo. Mumenye cibo watho wa cibo no uhuthike gukunyita gugutwara thibitari. Noho angia kurumirira watho uguo kwi watho no thiete thi yothe ti wa cibo wako wanyu ati no nginya muthiage thibitari. Namba 2 ni kugite haria kiambiriria atiriri method ici ciothe kana njira ici ciothe cia kubanga uciari ri hatire imwe engerwo ni 100%. Ndauga atiriri ati ni twana korerera mundu wina koiro akiohanda na tutige kodemu koiro ciothe. Ni twana korerera mundu urameretie burugutu akiohanda. Ni twana korerera mundu rogithia muno na ena product ni nyingi akiohanda. Ni twana korerera ona andu mahuthirite kondomu no hindi ya kuruta mubira ucio ageka mistake kanini na akohanda. Ni twana korerera na mundu muthece cindano oneo ya mieri 3 akohanda. Koguo ri gutire in science and in particular science ino yo ciari ni tukinyaga hindi tukauga ona Ngai nake ri ni arenda itemi riake. Koguo ni twana korerera mundu urongithia na no arohanda. Na ni ndagikanania riri kwa kuthie thibitari. Andu mathie thibitari no ngenyitwo we umenyeke nduthia thibitari ndukanamene cibu cio wakwanyu. Ona ithu marigitari ni tumeraga uguo no nginya ndwothe mageka uri ari angi mekaga na guthie thibitari. Ekiuria kingi kiorio kia mwana kanini igate ni acogothaga uguo kairitu na akona cio ni mundu nake active muno. Riu akinya hindi no ya gwake muciiri mwaka ni muthiru na ndari arona ndari. Atiriri twikaga uguo na ndaugirite uguo hindi iyo ingi mumenye we tukiambiriria kuga mutumia ni araga kana umenyerere rurimi muno tondu ona ni acoka we oe mwenyewe ri kana hihi niwe twambagiriria na guthima mundurume tondu maita maingi ria tuonete ndiri cia kugia ciana kaingiri tuthia tukamikorera na mundurume na ngiuga hindi iyo ingi ngitara indo 11 indo gitumi ngiuga mundu ni aga testosterone yako igana akagĩa na kaundu twitaga hypogonadism waru ciake igakorwo itie na hinya wa kuigana kana itiraruta mbegu cia kuigana. Ngiaria uhoro wa mundu wa narwara mirimu kadhaa ta mungai murimu wa mungai. Tukiaria uhoro wa arume amwe matari waru ciothe. Tukiaria uhoro wa arume amwe makoragwo na
azoospermia akorwa ciarirwo atari na mbegu na ndakagĩa tugikorera angi magite azoospermia ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi ta gia kurwara tugitaririra tukiuga kuri andu marutaga mbegu itari na mitwe head itari na shape njega kuri itari miting'oe kuri ikoragwo na mitwe iri tugitara maundu maingi koguo ri ogwe yugeire ri mwaga kugia kana na speed iria mureciragia ri na nio mieri 12 mweri wa 13 thimone ndagitari ti aria marahikanirio ira kana kiumia kiu kingi kana mweri ucio ungi hatikoragwo na undu munene wa speed tugaga no nginya wambe wikare na mutumia mukiona kagi kawaida mwinyumbe mwe na gitanda kimwe muikaranie mieri 13 hau ne ori tugaga atiriri na handu haha ri hena thina no ti uhikanie mweri uyu kinira mieri 3 uguthukire ndagitari kumwira tutiranyita nda acha na nito stressaga kindu kingi kuria wega kwao eri nitwendaga makorwo ni mararia wega na hau nditigaga gutinda ngiteterithia na ngicokerithiria uhoro wa kuria wega tondu wa riri ngauga atiriri itumbĩ rĩthiaga process itagwo oogenesis na yo sperm ĩthiaga process itagwo spermatogenesis na raw material cia guthondeka indo icio ri ni kuria wega ni kuria irio iria iringanĩte na nitucigwetaga maita maingi koguo ndĩrauga atiriri we wambe uthio thimu ari we wikwo sperm analysis tugicoka guthi kwira mutumia agekwo ultrasound acoke aume gwikwo ultrasound mutumia ekwo nyamu ingi itagwo HSG nigetha mutumia ricoka akinyire na hindi ya gwikwo hormonal profile mundu wa mbere uria wagirirwo ni gutestwo ni mundu rume nigetha arorwo kana sperm ciake ni njega na nigetha acoke arorwo kana transport mechanism barabara wegeragwo ri muberethi ucio wa gutwara hinya na rugongo ri ugathie nginya handu hetagwo seminal-vesicle ri hinya ugacoka ugaikuruka ri ukauma ri system yo yothe miberethi yo ni miega no nginya tuceke tutana condemn kana tutanauga kana ni mundu rume kana ni mutumia na twambagiriria na guthima mundu rume kiu kingi kiuma kiriko mutho ni ndirikania tukuririkanio ni mwerekeri wakwa witagwo Samai mwira tuwete kingi haha gia 21182 ndagitari arakiuga haha ati ni wa miaka 51 mutumia wa miaka 51 ni agirwo ni kuo handu ndagikinyite ni hindi akinyia average ri ni kuri atumia mathiaga menopause mena 40 kindu kuri mathiaga ona twana korera amwe mena 35 magathi menopause no average ya the othe menopause ni miaka 51 niguo koguo ri ona ni ukinyo na 52 na 53 akigiaga na ageni na period igiukaga wega no agakorwo ndari na itumbi riria araruta hindi we na 50 ri ritirakorwo ririru ona inyu mwana kiona muembe ukona muembe ni ureru ai no nduri kibegu thiini ndwakurire enough na menopause nayo ri na tuli miaririria nigetha tutare atumia akinya hari agirirwo ni kugira ciana tondu gwakira handu heho ni arirekagia itumbi no ritingikatia ritingigia mwana ritingituika mwana ritingikonvertika ritingifertilize kana githu he wiho uririe horo wa ndawa ya minyo acha ndawa ya minyo uririe atiriri ati ndawa ya minyo kana ni affectaga uciari kana na njira yo kindu kiria njui ni atiriri ndawa ciothe ri hatiri ndawa itari side effect oneria simple atia gutiri ndawa itari side effect no mumenye ici ni system tofauti tondu ndawa iragera digestive system na igigacoka gukinyira na kuria kiria ine nigerire ni biotransformirwo kana ni cenjirio ndawa ya minyo ndikuona hari ithimanire wega no gukiri ndawa ingigiria tari kwi ndawa ngumu muno ngumu etari njega ya kugiria tumia maire ngoro kwanza riria mena nda mohete nda etagwo thalidomide andu aingi muno maiguite horo wa thalidomide na makona twana tuciaragwo tutari moko guku kungi gwothe kwiho githuri kiho tuguru na twoko gatiri no njikariro iho koguo ri ikarenga iria twitaga limbs thalidomide na he handu ndamithomire uhoro-ini wa thalidomide na cancer mumenye kwi ndawa
ũngĩnyua especially in the first trimester kana mieri ya mbere tatu kana thikũ 90 ithũkie mwana. Ndagĩtarĩ ngwĩciria na ndiĩ kana tũgwĩtiri ũhoro ũyũ wa natural. He mutumia na ti ũmwe nĩ igana ona mũno maranjiũria matirĩ na twana nĩ maracaria twana mangĩka atĩa ta matare. Rĩu hau ũngĩmatara atĩa he mutumia ũraiga ndagĩtarĩ nĩ ndĩ mũhiku na ndirĩ ndagĩa mwana ũngĩndeithia atĩa? Ona marathondekire kĩama thĩka kĩama kĩa atumia arĩa mataragĩa twana rĩrĩa marenda. Na nĩ andũ a bata mũno nao mũtũrĩre-inĩ. Nĩ andũ a bata na rĩngĩ ona nĩ gathĩna kanini mũno na nĩ marambĩrĩirie kĩama ta kĩu. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ndagĩtarĩ matige kũheanaga ndawa over the counter clomifene. Ekeno ugekire na kuki na ndambite guthima tondu no nginya tuthime mutumia tumwike ultrasound scan tumwike HSG tucoke tumwike hormonal profile tumutesti turutitie na hamwe tari kwenjera thangari no he andu ndakoro ndoimoro riu twambĩrĩirie na mũthuri we twambe tuthime mũthuri na inyuĩ athuri murenda ciana nende mukanagia maita maingĩ kugaga mutumia wakwa nĩ agire twana ugaga atiriri nĩ twagire twana tondu no agĩkorwo nĩ wotakĩna ni no akorwo nĩ na azoospermia kana akorwo na low sperm count na gacoka ngauga atiriri na nĩ tũhotaga gũciongerera tikioho gĩa gĩkuũ ona azoospermia icio tũrakĩhota gũthima tukamenya harĩa ĩrambĩrĩria tukongerera ona sperm icio tukĩongagĩrĩra ona erectile dysfunction iyo ya gũkollapsagira kĩrĩa gatagatĩ-inĩ githondekwo thikũ ici koguo we muthuri we murenda kana na nĩ mwamina mĩaka ĩrĩ we itikira please nyita mutumia waku guoko no andũ arĩa ndahe warning nene mũno nĩ aya mendagia clomifene citrate clomid over the counter. Hĩndĩ ĩyo ndawa nĩ ya wĩra ũrĩkũ ndagĩtarĩ? Ithiaga ĩkaga ũguo nĩ njega mũno used properly ĩngĩhũthĩka wega ithiaga ĩgastimulate matumbĩ nigetha maume me maingĩ ithiaga kũrĩa ndĩrauga pituitary na rĩu rĩ mutino nĩ rĩrĩ ndunamenyaga mutumia nĩ fallopian tubes blockete ndunamenya kana nĩ kũrĩa mucus yake atarutaga ndunamenya kana mutumia ũyũ ena cysts in the ovary ndunamenya kana mutumia waraga twana nĩ ũndũ wa fibroid ndunamenya gĩtũmi na nĩ wamũhe clomid kĩrĩa weka nĩ wathiĩ wathũkania hormone ciake even further koguo inyuĩ mũraheane clomifene citrate over the counter clomid nĩ mũhĩtagia mũno reke ambe athimwo parameters ciothe turutie na muthuri tumuthime indo 12 tuke kwĩ mutumia tumuthime indo 12 rĩu tumenye to establish gĩtũmi kĩrĩa kĩragiria mwana age thikũ ici nĩ kĩna tuthondeke kiu specifically niguo ndagĩtarĩ na nĩjũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa natural family planning mũno nĩgetha andũ mamenye ũhoro wa gũgĩtara thikũ nĩ tondũ hau nĩho tũrĩa tũtingĩhota gũkorwo tũgĩcioya ciothe ũmũthĩ no ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthomithia mutumia kana ona mũthuri ũhoro wa gũgĩtarĩra thikũ ĩrĩa na tũkwamba gũgĩikĩria hanini na ndĩrakena mũno nĩwe ũranyandĩkĩra namba-inĩ 212 thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra oro ũndũ ũmwe na page-inĩ itũ ya Kameme TV Kenya Facebook-inĩ ona mwena wa Twitter handle na nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho ndũgathiĩ haraihu.